Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kemenyai muitereirio mutireke otheri mumurekere andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio gĩkĩ tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mumĩhonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie.
Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
momigaru mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Januari mwaka wa 2025. Ndarekereria hinya wa Roho Mutheru na ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru ndohora ndwaya mathĩna-inĩ. Ithuothe tũtongoretio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Turacemania kũrĩa Mother Church igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri. Ihoya rĩaku nĩ rĩigue na nĩ rĩkinyĩte igũrũ kwĩ Ngai. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ irathimo ciake gwata ũmenyereri wake mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa rũĩga rũrĩa tũnengera. Ndarũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Arĩa marũtĩaga ũromarathima, arĩa marũnyararaga ũromatambũrũkĩria guoko gwaku, tondũ matiĩtiria guoko gwaku. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkĩrika thĩinĩ wa mahoya. Tũtigũciarithanio na mathĩna ithuĩ, tũtigũciarithanio na mĩrimũ ithuĩ, tũtigũciarithanio na maruo. Twoima mĩrimũ-inĩ ĩrĩa tũciarithanĩtio nayo nĩ ndĩra, twoima ikuũ-inĩ iria ituoheirie mĩrango-inĩ, mĩtino-inĩ ya barabara. Ikuũ ciothe nĩ twaciugĩrĩria, tũiga tũtigũciarithanio na ikuũ cia ndaimono. Mothamaki mothe ma nduma nĩ twamokĩrĩra, mĩrimũ ya kuma kusimu nĩ twamĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Tũkĩmũthathaia Ngai. Agũkundirie thiki arĩ ndoro ta nyoka. Oroho tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Andũ nĩ megũteng'era gũkorora mũkomboro-inĩ kũrĩa maragũtigĩte ũkĩhingĩrwo nyũmba nĩ landlord, na megũka mahũmĩte na gacukari nuthu na kamũgate nuthu na karia kamwe, ũmere rĩu nĩ gũkamangamaga. Rĩu ona cukari nĩ niĩ nyendagia. Harĩa ũrandigĩte tiho kũngora, harĩa ũrandigĩte tiho ngũikara, nĩ nyumĩte hau itũũra-inĩ rĩa kũnyagarwo. Oroho nĩ ũrĩtio ũgoka na mwana kana ciana ciaku, tũmahoere na tũmaneane moko-inĩ ma Ngai makĩharĩrĩria gũcoka mathukuru. Wothe mũru ũngiuma ũcoke kũrĩ ciana-inĩ citũ nĩ ndaũrega, ũguo ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. All the retaliation spirits nĩ ndacirega na ndacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na roho wa ikuũ iria iharĩrĩirio, ndaregana na roho wa magongona marĩa marutĩtwo merekeirio kũrĩ ciana. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi Center, tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2025, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai arokũhotithia. Kanitha mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa December kũrĩa Mother Church itũra rĩa Ngomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai, Mwathani agocwo.
Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesu Kristo akiuga nĩhetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake, umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njirũ. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination, na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ? Ngomongo, Maloloi, along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemania kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩ tũcemanie. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Tarĩki 3 Januari mwaka wa 2025. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru na ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ndohora andũ aya mathĩna-inĩ. Ithuothe tũtongoretio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri tũracemania kũrĩa Mother Church igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri. Ihoya rĩaku nĩ rĩigue na nĩ rĩkinyĩte igũrũ kwĩ Ngai. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ irathimo ciake gwata ũmenyereri wake mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa rũĩga rũrĩa tũnengera. Ndarũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa marũtĩaga ũromarathima. Arĩa marũnyararaga ũromatambũrũkĩria guoko gwaku. Tondũ matiĩtiria guoko gwaku. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkĩrika thĩinĩ wa mahoya. Tũtigũciarithanio na mathĩna ithuĩ. Tũtigũciarithanio na mĩrimũ ithuĩ. Tũtigũciarithanio na maruo. Tuoima mĩrimũ-inĩ ĩrĩa tũciarithanĩtio nayo nĩ ndĩra. Tuoima ikuũ-inĩ iria ituoheirie mĩrango-inĩ. Mĩtino-inĩ ya barabara. Ikuũ ciothe nĩ twaciugĩrĩria.
twiga tutigũciarithanio na ikuo cia ndaimono mothamaki mothe ma nduma nĩ twamokĩrĩra mĩrimũ ya kuma kusimu nĩ twamĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na twetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ tukimuthathaia Ngai agũkundirie thiki arĩ ndoro ta nyogo oroho tukĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Andũ nĩ megũteng'era gũkorora mũkomboro-inĩ kũrĩa maragũtigĩte ũkĩhingĩrwo nyũmba nĩ landlord na megũka mahũmĩte na gacukari nuthu na kamũgate nuthu na karia kamwe ũmere rĩu nĩ gũkamangamaga rĩu ona cukari nĩ niĩ nyendagia harĩa ũrandigĩte tiho kũngora harĩa ũrandigĩte tiho ngũikara nĩ nyumĩte hau itũũra-inĩ rĩa kũnyagarwo. Oroho nĩ ũrĩtio ũgoka na mwana kana ciana ciaku tũmahoere na tũmaneane moko-inĩ ma Ngai makĩharĩrĩria gũcoka mathukuru. Wothe mũru ũngiuma ũcoke kũrĩ ciana-inĩ citũ nĩ ndaũrega ũguo ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. All the retaliation spirit nĩ ndacirega na ndacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na roho wa ikuo iria iharĩrĩirio ndaregana na roho wa magongona marĩa marutĩtwo merekeirio kũrĩ ciana. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi Center tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ngai arokũhotithia. Osho ukiri mwega rũcinĩ rũrũ na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngagoca Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tondũ wa kũhonokia ona nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra. Ngakena nĩ kũmenya Jesu nĩ andeithĩtie na Jesu mũrũ wa Ngai nĩ amenyereire na nĩ ahotanĩire nĩ tondũ wa hinya wake. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ithaa rĩrĩ Ngai anjĩhokera na nĩ ngatho nawe nĩ tondũ wa ithaa rĩrĩ Ngai akwĩhokera. Tũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday mweri 12 mweri-inĩ wa December 2023 na Ngai witũ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Mwikaribu sana arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Inyuothe Ngai aromũteithia na Ngai aromũririkana na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai na tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, nĩ ndakũhoya Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai, nĩ ndakwambararia mũno. Ti-itherũ we nĩwe warahũraga andũ, ti-itherũ we nĩwe ũhotithagia andũ kwarahũka na nĩwe ũtũmaga andũ maingĩre kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩwe ũtũmaga andũ mathome kiugo gĩaku, nĩwe ũtũmaga wĩra waku ũrutĩke. Ti-itherũ we nĩwe Ngai. Ndakwambararia mũno Jesu mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai wa igũrũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe Mwathani, ona kũrĩa twĩkĩrĩirwo rũirigo ũtũirigĩrĩre. Tũirigũrĩre kũrĩa twĩkĩrĩirwo rũirigo nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ rũirigo rwa kiugo gĩaku na nĩruo wĩkagĩrĩra andũ aku. Nĩ kũrĩ rũirigo rwĩkagĩrwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩgetha tũtikae kumagara tũkĩrĩ andũ.
rũirigo rũrĩa ruothe rwĩkĩrĩtwo rwĩgiĩ TV ĩno rwĩgiĩ ũtungata ũyũ nĩ ndĩrweheretie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa bloko iria ciothe cigĩtwo nĩ ndĩcieheretie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũtũrĩre-inĩ witũ cioho ciothe andũ aku mohetwo nĩ ngundũrĩte ikundo ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ mũrĩithi mwega, we wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa thingo iria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ciĩkĩrĩtwo igũrũ rĩao. Nĩ ndamomora thingo ici na ndoiga aya nĩ megũtuĩkania na nĩ megũtorania. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra. Kũrĩa andũ aya matarendwo makinya nĩ megũkinya. Kũrĩa kĩgongona gĩaku gĩtarendwo gĩkinye nĩ gĩgũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, we ũguũragia maũndũ marĩa mekĩkĩte na marĩa mekĩirwo hitho-inĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩĩrĩ ya andũ ĩkomete mbĩrĩra. Nĩ thengio tondũ nĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo, na nĩ tũgũkorwo twĩ muoyo tũkũgocithie na tũgũtĩithie Ngai. Tũkwambararithie nĩ tondũ wa hinya waku na tũkwambararithie nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ matendagĩra andũ maũndũ mega. Ithuĩ tũkwendera kanitha waku maũndũ mega, kwendera athuri aya maũndũ mega, ona atumia aya ngũmendera maũndũ mega, ona niĩ ngwĩyendera maũndũ mega. Kĩgongona gĩkĩ ngũkĩendera maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Saitani nĩwe ũturagwo, nĩwe ũrakaraga nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na ithuĩ tũkũũruta mũthenya na ũtukũ nĩgetha tũgũtĩithie Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũgũtĩithie we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkwambararithie we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Ngai mwega, Ngai mũigua-tha, Ngai mũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe hinya witũ. Tũkĩambanĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ gũkoragwo arĩ macunjĩ kana jamu holiday. Twĩtigithanĩtie na maroho ma andũ arĩa makuire, twĩtigithanĩtie na maroho ma andũ arĩa marĩ ũkiri-inĩ, twĩtigithanĩtie na maroho ma ngomi. Ngeohithania na Roho Mũtheru wa Ngai, ngohithania andũ aya aku na Roho Mũtheru wa Ngai, tũkeohithania na ũthamaki wa matu-inĩ, tũkeohithania na hinya wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩkuo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ maũndũ manekĩka me magigi ma gũita thakame, ma kũũragana. Twĩtigithũkanĩtie na ũragani ũyũ, twĩtigithũkanĩtie na ũitangĩki ũyũ wa thakame, twĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe wekirwo na wĩkĩtwo nginya rĩu Jesũ kĩgongona kĩa ma. Arĩa maitire thakame, maitĩte thakame makĩrũĩra wĩyathi, arĩa maracelebrate ihinda rĩrĩ maracelebrate nĩ thakame ĩrĩa maitĩte na moko mao, makĩrũĩra kĩ? Nĩkĩ kĩrarũĩrĩrwo? Nĩgetha thakame itũ ya ciana. Nĩkĩ kĩrarũĩrĩrwo? Nĩgetha mĩĩrĩ ĩrutwo rũĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, niĩ ndĩra-celebrate ũnene waku na hinya waku. Ngai wakwa, nĩwe ngũririkana gĩkuũ gĩaku, nĩwe ngũririkana ũnene waku, nĩwe ngũririkana igongona rĩrĩa ũrarutire rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũririkana arĩa moraganire nĩgetha wĩyathi wonekane. Ũmũthĩ arĩa mara-celebrate-rĩ, ti wĩyathi mararũĩra, ti thaka mararũĩra, nĩ ũnũhu wa ciana, nĩ ũnũhu wa athuri, nĩ ũnũhu wa atumia. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩtirĩ ho ũiti-inĩ wa thakame, rĩtirĩ ho ũragani-inĩ, rĩtirĩ ho we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ona niĩ ndirĩ ho cerehe-inĩ ici, ndirĩ ho mambura-inĩ maya, ndirĩ ho kwĩtania na arĩa makuire, kwĩtania na arĩa maraita thakame,
tuhe ũguũrio no tuhe ũũgĩ na ũmenyo no taũku mũnene rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrombarara Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndagũtũũgĩria nĩ ndakũnenehia ndatigithũkania andũ aya na maroho ma andũ arĩa makuire na rĩrĩ Ngai aya makuire mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru ta mĩaka 60 mĩthiru makuire makĩrũĩra ithaka makuire makĩrũĩra mĩgũnda makuire makĩrũĩra wĩyathi wao Ngai kĩgongona kĩa marĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra no twĩtigithũkania na maroho maya tondũ no mũthĩ thakame no ĩraitwo ciana no irarutwo mĩtaro athuri no mararutwo makũnia-inĩ atumia no maroragwo no gũtirĩ ithaka irarũĩrwo gũtirĩ wĩyathi ũrendwo nĩ kũhatanĩrĩria roho ũyũ kũrĩa umĩte Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaũcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jesu kĩgongona kĩama nĩ ndagwĩtigĩra mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndakũgoca mũno ndigithũkanĩtie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na Theophilus Church na maroho ma andũ arĩa moraganaga rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra ithuĩ tũtigũkua na tũtigũthiĩ mbĩrĩra-inĩ gũcokereria mahũa ona maitũ tũtiĩkua na tũtiĩhanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ thengiũ mwene ũhoti nĩ thengiũ mwene thayũ nĩ thengiũ mwene gĩkeno ndehitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme ndeĩkĩrĩra rũirigo rwaku no ti rũrĩa rwĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame atĩ nĩgetha ndikanae kũhĩtũka kana gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ rwaku mũndũ nĩ ahĩtũkaga rwaku mũndũ nĩ atuĩkanagia Jesu kĩgongona gĩtheru ndeiga moko-inĩ maku menyete we nĩwe Ngai wakwa na we nĩwe gĩkeno gĩakwa nĩ thengiũ nĩ thayũ ũrĩa ũhete wa ngoro nĩ thengiũ nĩ thayũ ũrĩa ũhete wa meciria nĩ thengiũ nĩ hinya ũrĩa ũhete we Ngai wa igũrũ reke ngũtungatĩre mahinda matanathirĩrĩkĩra he hinya wa gũgũtungata tondũ nĩ nduĩte matua na ngoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku ndigũtungata ndĩna ũhinga kĩgongona-inĩ ndigũgũtungata ndĩna rũthũũro kĩgongona-inĩ ndigũgũtungata ndĩna maheni ma kũhenania ũhoro wa wohanĩri kĩgongona-inĩ reke ngũtungate ndĩna ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na ngũtungate ndĩna kiugo kĩrĩa gĩaku gĩkĩ gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka he hinya na ũhe ũũgĩ na ũhe ũmenyo na ũtaũku wa kĩgongona gĩaku nĩkĩ wa kuohanĩra nĩkĩ wa gũtheranĩra ngoro na meciria nĩkĩ Jehova ndanengera na thuria moko-inĩ maku na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi twĩharĩre Mwathani ũtũtongorie tũtigithũkanie na ikuũ ciothe tũtigithũkanie na roho wothe wa mathĩna tũtigithũkanie na mbara ciothe ndigithũkania Ngai kĩgongona kĩama na gĩkuũ gĩothe kĩa mũndũ kana gĩa caitani ndigithũkania na mĩtego yothe ya caitani ya kũũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru nĩ ndagũtũũgĩria nĩ ndakwambararia nĩ ndakũnenehia mũno we hinya mũtheru we hinya mwerũ we hinya ũrĩ ũhoti na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Kanitha mutheru wa Theophilus Church ne maragwitira kiamuro gya Pastor David Mwai tariki 14 mweri wa Disemba kuria Mother Church itura ria Gomogo. We mwega murata wa Ngai mwathani agocwo mandiko ma Ngai thiini wa Mathayo 28 muraini wa 18 na muraini wa 19 Jesu Kristo akiuga nihetwo hinya wothe wa iguru na thi coka kira rutu wake umagaraniai uhoro uyu mwega mugibatithagia andu thiini wa ritwa ria ithe witu na ria muriu na ria roho mutheru. Nenie Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kigongona gya Theophilus Church kuria Njiro ndoka nigetha ngwitire kiamuro giakwa gya uitiririo maguta niyo ordination na gigakorwo kanitha-ini witu wa Mother Church Njatha-ini Theophilus Njatha-ini. Theophilus Church Njatha-ini iko Gomogo Maloloi along Northern Bypass. Ndungata ino ya Ngai igakorwo igiitiririo maguta kana kwamurwo ni Archbishop John Githiri kwambiriria thaa 4 cia rucini. Nitucemania kuo tukihumba igongona riri wa Ngai. Nitucemania Kidatu January mwaka wa 2025. Ndarekereria hinya wa roho mutheru na ndarekereria mwaki wa roho mutheru ndohora ndwaya mathina-ini. Ithuothe tutongoretio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri turacemania kuria Mother Church igongona-ini ria mahoya ma o mweri. Ihoya riaku niriigue na nirikinyite iguru kwi Ngai. Mahoya manyu ni maigue na Ngai ni amathikiriirie. Ritwa ria Ngai witu rironeneha. Inyuothe muri anyiti ogeni tugicokeria Ngai ngatho na irathimo ciake gwata umenyereri wake muingi. Ni thengio ni tondu wa ruiga ruria tunengera ndaruhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Aria marutiaga uromarathima, aria marunyararaga uromatamburukiria guoko gwaku tondu matietiria guoko gwaku. Ni ukanyitanire hamwe na ithuĩ tukirika thiini wa mahoya. Tutigũciarithanio na mathina ithuĩ, tutigũciarithanio na mĩrimũ ithuĩ, tutigũciarithanio na maruo. Twaima mĩrimũ-inĩ ĩrĩa tũciarithanĩtio nayo nĩ ndĩra, twaima ikuũ-inĩ iria ituoheirie mĩrango-inĩ, mĩtino-inĩ ya barabara. Ikuũ ciothe nĩ twaciugĩrĩria twiga tutigũciarithanio na ikuũ cia ndaimono. Mothamaki mothe ma nduma nĩ twamokĩrĩra, mĩrimũ ya kuma kusimu nĩ twamĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na twetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Tukimuthathaia Ngai Magukundirie thiki arĩ ndoro ta nyongo. oroho tukirithio na kiugo ni ndungata ya Ngai. Andu ni meguteng'era gukorora mukomboro-ini kuria maragutigite ukihingirwo nyumba ni landlord na meguka mahomete na gacukari nuthu na kamugate nuthu na karia kamwe umere riu ni gukamangamaga riu ona cukari ni nyendagia haria urandigite tiho kongora haria urandigite tiho ngoikara nenyumite hau itora-ini ria kunyagarwo. Oroho ni uritio ugoka na mwana kana ciana ciaku tumahoere na tumaneane moko-ini ma Ngai makihaririria gucoka mathukuru. Hawothe moru ogiuma ucoke kuri ciana-ini citu ni ndaurega uguo ndaregana na maroho mothe ma kwirihiria. All the retaliation spirits
nĩ ndacirega na ndacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na roho wa ikuo iria iharĩrĩirio, ndaregana na roho wa magongona marĩa marutĩtwo merekeirio kũrĩ ciana. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi Center, tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2025, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai arokũhotithia. Mwathani Ngai witũ arogocwo, mwĩ karibu sana maũndũ-inĩ mothe na ũtungata-inĩ wothe, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũgagĩkena nĩ kũmenya ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na ira ũtukũ ndinahota kũingĩra, no ti atĩ nĩ kũndũ ndĩrarĩ kana ũndũ ũrahĩtanire, nĩ gũkoma ndĩrakomire wega, na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrambarara mũno toro-inĩ ũcio, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩraneneha mũno toro-inĩ ũcio, na Ngai witũ arogocwo mũno. Na ndinahota kũingĩra na repeat, no nĩ ngwĩragwo ĩrarĩ njega, nĩ njugaga ĩrarĩ njega, na andũ nĩ maraingĩrĩte o arĩa tũkĩnyitanagĩra nao uge wa Mwathani, na no maragĩthikagĩrĩria arĩa matanahota gũkĩingĩra online, na ngagĩkenio nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na nĩ tondũ wa ũtugi ũcio wa Ngai. Niĩ nĩ gwĩkomera ndĩrekomeire na ndĩrakomire biũ, na ngera Ngai nĩ thengio. Mwathani arogocwo. Ndĩmwĩraga ndingĩmũhitha atĩ anga njĩkire ũũ, ndingĩhenanĩria kĩgongona-inĩ, ndoiga nĩ toro nĩ toro, na kwanja ndĩrakomaga ngegarũra tarĩ hĩndĩ ndeigĩrĩra. Ũyũ nake Ngai ũheaga andũ ake toro nĩ Ngai wa magegania, na nĩ Ngai ũrĩ hinya, na nĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Ũguo ndinahota kũingĩra ira live, na nĩ njũĩ Ngai no egũkĩhotithia ũmũthĩ ndigũkoma, na ona rĩu rũcinĩ no ingĩahĩtwo nĩ toro, tiga Jose gũthagũtha mũrango na njũgũma, ndakiuga Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguana, na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ na gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na gũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ tũraingĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 48, Jeremia 48, na nĩ tũthiĩte wega, nĩ tũrathomire wega, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake, ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake. Tondũ ti andũ marahoete ngome njage kũingĩra, tondũ andũ monaga kaũndũ kanini mageciria nĩ moko manyitanĩrwo ndĩrarĩ mũnogu. Ũguo nĩ toro wakwa, ti atĩ nĩ handũ mbara ĩrũĩtwo kana ĩkahotanwo, nĩ niĩ ndĩrakomire ngĩendaga gũkoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ guoya nĩ tondũ wa spirit ya diviners. Andũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ guoya nĩ tondũ wa cioho iria andũ manohwo na iria andũ marohwo. Andũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ roho wa guoya, no ithuĩ tũtirĩ kategori-inĩ ĩyo ya guoya. Niĩ ingĩthaitha Ngai ndũkagĩe na guoya, ingĩgũthaithanĩrĩra ndũkagĩe na gwĩtigĩra, ingĩthaitha Ngai ndũgatongorio nĩ iherithia, tondũ guoya nĩ iherithia. Mwathani arogocwo. Mũndũ mwaganu ateng'eraga ũguo atarĩ mũteng'erie, na nĩkĩo kuona he handũ ũngĩingĩra ũkore andũ nĩ magaga, nĩ mathiĩ thutha wa cioro, nĩ mathiĩ nĩ tondũ wa waganu. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra. Ndũkanaigue wĩna thĩna, ndũkanaigue wĩna thĩna, na ndũkanatongorio nĩ roho wa guoya. Ndũkanatongorio nĩ roho wa guoya rĩrĩa ũgũtũũra,
tongorio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩkaga. Ũgĩka ũndũ o wothe rĩ, ũgĩka ũndũ o wothe ndũkae kwĩjustify na ũndũ ũrĩa ũreka. Nĩwe justify naguo, and then from there ĩka ũndũ ũgocithie Ngai, ĩka ũndũ ũteithie Ngai, ĩka ũndũ wambararithie Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wokĩra rũcinĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai rĩ, ũrateithĩka nakĩ? Ũrateithĩka na kũgĩa ngwatanĩro njega na Ngai, ũrateithĩka na gũtoranĩrio nĩ Ngai na kũmenya Ngai ũyũ mũno makĩria. Ingĩkũnũha gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ rĩ, ndateithĩka nakĩ? Ndateithĩka nakĩ? Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa monuhanaga nĩ andũ a ngoma, nĩ andũ a Saitani. No andũ a Ngai nĩ gũkiranĩrĩria, nĩ gwĩkĩra na hinya nĩgetha rũgendo rũthiĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arokũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ona nĩ nĩrĩndutĩte maũndũ maingĩ mũno, no harĩa rĩngenetie mũno nĩ gũtaũkwo nĩ ũhoro wa ũrathi wa Danieli na ũhoro wa Babuloni, na ngamenya wega biũ biũ harĩa Danieli ambĩrĩirie wĩra. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩrĩte ngoro yakwa hinya mũno, na nĩ njokete ngamenya nĩkĩ Jeremia acakayaga. Ona tũtarĩkĩtie nĩ menyete nĩkĩ gĩkĩ gĩacakayagwo nĩgetha andĩke ibuku rĩa macakaya. Andũ aingĩ nĩ akuo me muoyo na nĩ mabatiĩ gũthoma ibuku rĩa macakaya. Andũ aingĩ nĩ orage me muoyo. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ atũteithie tũthome ibuku rĩa macakaya. Andũ aingĩ nĩ moragĩtwo ngoro me muoyo. No Ngai nĩ atũteithie tũthome ibuku rĩa macakaya. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũtaroiga hui, gũtirĩ mũndũ ũtaroiga mbu. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ũtarakaya. Andũ aingĩ me macakaya-inĩ. Andũ aingĩ nĩ wamona magĩthiĩ na magũrũ, moragirwo tene na makuire tene. Na nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũkuĩte, nĩ kũrĩ andũ meriragĩria wĩ kaburi-inĩ, nĩgetha mũndũ woe ga-t-shirt gaku, nĩgetha mũndũ woe kamũgũnda gaku, nĩgetha mũndũ woe gĩtĩ kĩrĩa wĩikaragĩra. Ũguo ona ũthamaki-inĩ wa nduma kũĩkaine nĩ wakuire, tondũ moĩ nĩ marutire magongona na makĩrĩkia. Bwana asifiwe sana. No ũthamaki wa igũrũ marona kĩgongona kĩrathiĩ na magũrũ. Ũthamaki wa igũrũ ũrona kĩgongona kĩrathiĩ na magũrũ. Tamaka kwa ngoma ũroneka ta ũhana kĩimba. Bwana asifiwe sana. Tondũ waneanirwo ũragwo na ũthire. No kwa Ngai kũronekana kĩgongona, the moving altar. Kĩgongona kĩrathiĩ na magũrũ, kĩraruta wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia, Ngai arokũhotanĩra. Nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra wakwa mũũru na makaũruta mũno, no nĩ thĩna waku. Nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra waku mũũru, no nĩ thĩna wao. Nĩ kũrĩ andũ makũhakĩte gĩcoro na nĩ kũrĩ andũ mahakĩte rũrua,
ĩra Ngai nĩ thengio nĩ gĩcoro kĩu ũhakĩtwo, tondũ ũhakĩtwo gĩcoro ũrĩ ona nguo. Ngai ndakwĩrĩte ũrute nguo ta Isaia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ciana ciaku ithirĩte. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũtũũro waku ũthirĩte. Ona nĩ kũrĩ andũ makũragire tene na magĩgũthika. No nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli, tondũ niĩ ndarũthĩrĩria ndĩrona the moving altar, kĩgongona kĩrĩa kĩrathiĩ na magũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgongona gĩtararũgamĩka, kĩgongona gĩtaracenjia, kĩgongona gĩtaragarũrũka, kĩgongona gĩtaraninwo hinya. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai witũ. Tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kwaga thayũ, tiga gwĩtigĩra. Tiga kwaga thayũ na tiga gwĩtigĩra. Mwathani Ngai witũ akũiguĩrĩre tha. Mbuĩyo ugĩte garũrĩra rũrĩmĩ rwaku uge ngemi mbu ya gũkũngũiya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbu ĩrĩa ĩroigwo nĩ tondũ waku, ndũkamake nĩ tũnua tũu nĩ tũgũkira. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Nyũmba-inĩ ya Ngai, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩkuo wĩtĩtwo ũtungate, nĩkuo wĩtĩtwo ũtungate, na wĩtĩtwo kuo nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Wĩtĩtwo kuo nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Wĩtĩtwo kuo nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tamenyeria ngoro yaku kũiganagĩra. Tamenyeria meciria maku kũiganagĩra. Tamenyeria ngoro yaku kũgĩagwo nĩ thayũ. Menyeria meciria maku kũiganagĩra. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũrũĩrĩra mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Tondũ nĩ Ngai. Ũmũthĩ nĩguo bũrũri witũ wa Kenya ũkoragwo ũgĩcelebrate Jamhuri Day. Na nĩ mandĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Arĩa macelebrateagwo nĩ makuire. Na makuire moraganĩte na maitĩte thakame nĩ tondũ wa ithaka, ona nĩ tondũ wa wĩyathi, na nĩ tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte. Bwana asifiwe sana. No arĩa tũracelebrate nao nĩ tũraganĩte ikuũ itarĩ na gĩtũmi. Nĩ tũninanĩte ikuũ itarĩ na gĩtũmi. Arĩa nĩ mĩgũnda makinyagĩra. Arĩa metagwo macujaa makĩrũĩra wĩyathi. Wĩoretwo cujaa wa kũũraga na ũkĩũragana nĩgetha kĩ? Ngai arotweheria roho-inĩ wa ũhinga. Nginya bũrũri nĩweherio roho-inĩ wa ũhinga. Atungatĩri, eherai roho-inĩ wa ũhinga. Eherai roho-inĩ wa ũhinga. Na kĩũria gĩkĩ wĩyũrie. Kĩũria gĩkĩ wĩyũrie.
nĩ maguka maitũ matũmĩte tũkinye haha tũkinyĩte, tondũ nĩ makĩingatire mũthũngũ, na mũthũngũ ũcio mwaingatire rĩ, mũmumĩte thutha mwĩ mabũrũri-inĩ mao, nĩ makĩũraganire na magĩka maũndũ marĩa magĩkire, na tũtirĩ ho maũndũ-inĩ macio. Wĩroragana nĩgetha kĩ? Wĩroragana nĩgetha kĩ? Wĩraita thakame nĩgetha kĩ? Wĩratihania nĩgetha kĩ? Ona rĩu no wĩyathi ũrarũĩrwo, nĩkĩo ciana irutagwo mũtaro. Okay. Ona rĩu no wĩyathi ũrarũĩrwo, nĩkĩo mĩĩrĩ ĩrarutwo makũnia. Ona rĩu no wĩyathi ũrarũĩrwo, nĩkĩo ikuũ ciongererekete, nĩkĩo iganda ciongereirwo cia kwendia higo na ngoro. No wĩyathi ũrarũĩrwo. Mwathani arogocwo kanitha. Njĩtagwo Bishop John Gĩthiri wa Nding'ũri na Waithĩra, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na twĩyũrie ciũria icio na wĩcokerie, gĩikare ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Ngai witũ nĩ Ngai. Haya, tũkĩrĩ mweri-inĩ wa mambura, na mambura nĩ ma mĩthemba mĩingĩ. Rĩu we nĩwe ũgũkĩmenya, nĩwe ũgwĩtaũkwo, nĩwe ũkwĩmenya na nĩwe ũgwĩtaũkwo nĩkĩ ũra celebrate. Ũmũthĩ tũragĩ celebrate macujaa maitũ, no nĩ magĩthire ũkiri-inĩ. No Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu macujaa mohonokio maticelebrĩtagwo, na nĩ tũrĩgeria gwĩkĩra thigũkũ ya atũmwo Jesu Kristo arĩa mahotanire nĩ tondũ wa ũhonokio. Thĩ nĩ yambararagia ayo. Hallelujah. Tũngĩmĩta atĩ andũ a Ngai, tũngiuga nĩ tũgũthondeka macujaa ndĩ ya atũmwo a Mwathani-rĩ, tũngĩmĩta atĩa? Mũndũ arũagĩrĩra ũthamaki ũrĩa wĩ wake, niĩ ndũagĩrĩra ũthamaki wakwa. Niĩ no nyende kũgĩa na macujaa ndĩ ya atũmwo a Mwathani, arĩa matoririe, arĩa moragirwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Tũcelebrate, no nyende kwanja tũgĩe na Petero Day, Peter Day, tondũ rĩrĩ wakwambwo inamĩtie mũtwe. No twende kũgĩe na celebration ya John Day, ĩyo anga ĩngĩũka wega, kana ngĩtwo John's Day. No yũke wega nĩ tondũ wa rĩrĩ wakũrugwo na nyũngũ na ndahĩe. That's a celebration. Ũciĩkĩre ũtwarania mũnene. Ngai witũ nĩ mũiguaga. Tandirikaniai mũtũmwo ũngĩ woragirwo na ruo. Mathayo-rĩ akorirwo nĩ thigari agĩthoma. Mathayo Day, watho wa igongona rĩa Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ Mathayo Day.
Haleluya. Na niwe Isiraeli gutire David's day, Daudi de gutire, to nĩ oragire Goliath. Goliath tũraria, ũkai tũcire, ũkai haha tũcire, tũranie, twatoreirio kũnĩ thĩ ũthamaki wa igũrũ, tuohĩgĩrĩirwo kũnĩ thĩ ũthamaki wa hinya. No tũheo Philip's day. Rĩu Philip tũngĩmũririkana nĩkĩ Joki Rahab Disciples Day, military eni kaitu nĩ mwĩhokeku. Amen. Toma Day ĩno kwanja ĩngĩthekia tondũ nĩ andũ arĩa matetĩkagio. Mĩrĩani aroiga Rusemiki aroiga Toma Day, Mĩrĩani akoiga Apostle Bravery Day. Amen. Hey, Stefano kũhũrwo na mahiga, Stefano Day nĩ Waithĩra oiga. Ceci Joseph oiga Apostles Day. Nĩkĩ gĩtũmaga tũtũũraga cioho-inĩ? Okay, it's upon you. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwatiga mũrutwo ũngĩ wĩho na Ngai nĩatũteithie. Ũthamaki wa igũrũ, ũthamaki wa igũrũ nĩ mũthaka mũno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ mwega, nĩ celebrate-agwo gũciarwo na kũriũka. Na tondũ ũguo nĩguo twakorire Mũroma agĩka, ũguo nĩguo twakorire Mũroma agĩka. Heroes of Faith Day. Inyuĩ na inyuĩ no mwarie, mũngĩrwo mwarie, Ngai witũ amũrathime. Tũrũmagĩrĩra ndini ya Mũroma, na niĩ ndikũmĩrũmĩrĩra. Anikagia aroiga Bartholomew's Day. Nĩma Simeon Ferose, ĩno nĩ ĩrĩkũ Ferose? Ngai witũ nĩ mwega. Ndikwarahũra maroho ma andũ arĩa makuire, tondũ tũtikĩrĩ ngwatanĩro nao. Na Ngai ũrĩa ndungataga nĩ Ngai wa arĩa me muoyo, na tiroiga andũ mage gũthiĩ kũndũ kana kũrĩa na kũnyua. Inyuĩ thiĩ mũrĩe na mũnyue. No nĩ ngũmũhoera Ngai. He hĩndĩ ngiragwo ũguo ngeciria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, ngera Ngai nĩ thengiũ. Na ngeciria ũhoro wa ũtugi wa Ngai, ngera Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Menyerera ngoro yaku na meciria maku, menyerera mwĩrĩ ũyũ waku nĩ tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Menyerera maũndũ maku mothe na mũingĩre waku wa maũndũ, na ndũkaine rwĩmbo tondũ nĩ rũrainwo. Ndũkaine rwĩmbo tondũ nĩ rũrainwo. Ndũkaingĩre mbara-inĩ tondũ nĩ yambĩrĩria. Mbara yothe ndũkanaingĩrĩre mbara ũtarĩ mũtarĩrie ũhoro wayo. Ndũkanathiĩ ita-inĩ ũtarĩ mũharĩrĩrie. Na ũguo nĩguo ibuku rĩa Thaburi riugaga. Ndũkanaingĩre mbara-inĩ ũtarĩ mũtarĩrie ũrĩa ĩhana, na ndũkanaingĩre ita-inĩ ũtarĩ mũharĩrĩrie, na ũtarĩ mũtarĩrie ũrĩa ita rĩu rĩhana, na ũrĩa mbara ĩyo ĩtariĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga wone rĩngĩ na rĩngĩ tũgĩtahwo nĩ mbara, tũkaingĩra mbara-inĩ tũtoĩ,
nĩ tondũ nĩ twendete ũhoro wa njuko, na nĩ twendete ũhoro wa gũ-criticize, na mũndũ wothe wendete ũhoro wa njuko etuaga mwega. Bwana asifiwe sana. Military nake gatũmĩte testimony day. Nĩ ma inyuĩ nĩ mũhiũhaga gwĩciria na nĩ mũhiũhaga gũthikĩrĩria Ngai amũrathime. Ũguo noguo mũhiũhaga nĩ gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Na ngĩaria ũguo nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, ti andũ, ti ciana ndĩrarĩria, nĩ andũ agima, nĩ andũ agima. Ngĩaria ũguo nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, ndĩrarĩria andũ a Ngai, andũ mangĩhingũka maitho mone atĩ haiya ĩna ti-itherũ-rĩ, nĩ atĩ hau hangĩthiĩ, ũgatigana na maũndũ maingĩ, ũgetungatĩra Ngai. Na hinya wa Ngai ũkonekana igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, hinya wa Ngai ũkonekana igũrũ rĩa mũikarĩre waku. Bwana asifiwe sana. Ũguo kwaga gũkorwo mbu nyingĩ tugaga nĩ kũrũmĩrĩra andũ, tũtoĩ kĩhumo kĩa ũndũ ũcio wega. Kwaga gũkorwo tũtoragio nĩ mbara nĩ kũingĩrĩra mbara tũtarĩ atoranĩrie. Tũtarĩ atarĩrie, ti atoranĩrie, tũtarĩ atarĩrie, nĩ kanua ndogora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Niĩ-rĩ, ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, tondũ kuo ngĩciarĩtwo, na gũkũ ndĩ no Kiambu, na kũrĩa njiarĩtwo no Kiambu. Na ndirĩ history nene ya bũrũri ũyũ, no ndiagĩte kũigua na ndiagĩte kuona. Kĩndũ kĩrĩa kĩbĩrĩte bũrũri nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Kĩndũ kĩrĩa kĩbĩrĩte bũrũri nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Tondũ igongona-inĩ nĩkuo twambĩte kugithanĩria mbu. Na makanitha-inĩ nĩkuo andũ mambĩte kũninanĩra. Bwana asifiwe sana. Tene kwĩ hĩndĩ kanitha ũngĩorĩire kuo ũhonokere kuo tene. Rĩu thikũ ici icinagĩrwo nginya andũ, no mũrathiĩ mambura-inĩ mũtoĩ nĩ ma mũtũ. Niĩ ndirĩ mũndũ ndĩ ndohera, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa woka kũhoya mũrekera. Ũrĩa ndonire, ũrĩa ndaiguire, ndirĩ mũndũ njoheire. Hakwa niĩ ndirĩ mũndũ njoheire, na ti kuohanĩra itohanagĩra, no mũndũ ohagĩra mũndũ ũkwĩrĩte nĩ sorry, mũndũ ũkwĩrĩte nĩ ndekire, mũndũ ũkwĩrĩte ndekera. Na menya nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ no ũkore gũkĩhoywo mahoya ma kũrekanĩra, no ndũrarekerwo. Thĩna ũrĩa tũrĩte wa ũiti wa thakame thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ thĩna wa kĩhumo gitũ. Twakorire guta gaitũ makĩingata thũngũ ta nĩgetha tuone wĩyathi. Okay, ndikiũĩ tondũ ndiakĩrĩ kuo nĩ rũgano ndiguaga, na nĩ magĩũkĩte mũno nao, no ta njĩrai atĩrĩrĩ, ũtonga mũnene ũrĩa mwĩnaguo mũrutĩte kũ? Mwakĩmaingatire mũgĩcoka mũgĩthiĩ kũmakora kwanyu kwao. Na inyuĩ mwĩ rũgano, inyuĩ na mũkĩrĩ kĩrĩa, mũkĩrĩ majemedari, ũingate mũndũ gwaku, ũcoke ũthiĩ mũkũre gwake, na wambĩrĩrie gũthũkũma kuo, ũkĩmwĩra gakuonete ũkĩhĩtũka.
okay, maũndũ macio nĩ magĩthirire, no ndĩrageria kwaria nĩgetha warũthĩrĩria wone na wathikĩrĩria ũigue, ũmenye atĩ thĩ ĩno yothe nĩ ya Ngai na thĩ ĩno ndũrĩ handũ ũtangĩikara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩ ĩno yothe nĩ ya Jehova, ona indo iria irĩ kuo. Gũtiĩragwo bũrũri ũyũ nĩ wa Jehova, kwĩragwo thĩ ĩno yothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na andũ nĩ makuanĩire mĩrigo. Andũ nĩ makuanĩire mĩrigo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gwĩciragia andũ aitũ tũgĩe na ihoya mũthenya wa ũmũthĩ, na ndanamũruta na ngamũthomithia o thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia, ngĩmwĩra ithuĩ tũkoragwo twĩ ngombo njohore. Twĩ ngombo no twĩ ngombo njohore. Ũhoro ũcio nĩ ndĩwarĩtie mũno. Ona bũrũri ũrĩ ũkombo-inĩ no nĩ ũkombo muohore. Ngombo ĩna freedom. Nĩ gwĩciragia Ngai atũrekie ũkombo-inĩ ũyũ. Ngai atuohore ũkombo-inĩ ũyũ. Na Ngai nĩ egũtũhe direction. Nĩ ũyũ ũkombo andũ maregaga kũuma nĩkĩ? Nĩ kanitha. Tondũ kanitha ndĩrũgamaga roro-inĩ yayo. Kanitha he basi imwe thomagwo na kiugo kĩa Ngai, arĩa gwĩkĩrĩrwo mekĩrĩrwo mũno na arĩa gũteithio mateithio mũno. No tũtihotaga kwĩra acia gũteithio na acia gwĩkĩrĩrwo matige ũragani. Tũtihotaga kũmera matige ũici. Tũtihotaga kũmera matige ũmaraya. Tũtihotaga kũmera matige maũndũ mothe moru. Acia gũteithio tũtirĩ ũndũ tũmeraga. As long as nĩ maigĩrĩra mũtu metha-inĩ, nĩ mwana wakwa arehage tũkarĩa, ndũkamake we, nĩ gũkũhoera. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũranjigua. Ũguo niĩ mathĩna maingĩ makĩoneka, njokagia wabici yakwa. Maruo maingĩ makĩoneka ona bũrũri-inĩ, njokagia wabici yakwa. Kawariganĩrwo nĩ hĩndĩ Elijah arwarire na agĩthiĩ ICU. Mũthamaki ũyũ mwagĩthiĩ akĩrorera ndungata ĩyo ya Ngai, akiuga woi baba witũ woi baba witũ tũrĩteithagio nũ Isiraeli? Tũrĩteithagio nũ Isiraeli? Angĩkorwo mũthamaki nĩ arenda ndungata ya Ngai baba-rĩ, dada ndũkarware ũkue, tondũ wagĩkua-rĩ tũgũteithio nũ Isiraeli? Na ũmũthĩ ũyũ-rĩ andũ a Ngai nĩo marendwo makue. Andũ a Ngai nĩo marendwo makue. Mũthome maandĩko wega na nĩ ũkũnjĩra nĩ mũthamaki ũrĩkũ wakaire ndungata ĩyo ya Ngai akiuga ũiya babaĩ tũrĩteithagio nũ Isiraeli? Bwana asifiwe sana.
tondu uthamaki wa thĩ Ngai auhandĩte kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru, na akiuga niĩ nĩndĩkoragwo ndĩ mũthamaki wa thamaki, na nĩkĩo Jesu Kristo okĩire kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũnjĩra maandĩko macio meha, oi baba tũrĩteithagio no. Haleluya. Ta ũkũi nĩ kiugo kĩa Ngai ũyũ, gĩai na ũmenyo nĩ kiugo kĩa Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ ũhoro mũritũ. Mũnabii nĩ akanagia mũthamaki. Amen. Mũnabii nĩ akanagia mũthamaki, na mũthamaki akaigua. Bwana asifiwe sana. Mũnabii nĩ akanagia mũthamaki, na mũthamaki akaigua. Mũnabii nĩ eraga mũthamaki, na mũthamaki agathikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Gĩai na ũũgĩ mũtikae gũtahwo. Ndiũĩ kana ndĩreciria ũhoro wa mũgambo ũcio, ũhoro wa gũtahwo. Ithuĩ tũtirathomire haha ũhoro wa ndaho. Second Kings chapter 13 verse 14, 25. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tahumbũriai maandĩko macio na mũnjĩre nĩ namba cigana. Ũthamaki ũtarahe ũthĩnjĩri gĩtĩo ti ũthamaki. Na mũnyite ũguo na mũrũmie. Ũthamaki ũtarahe kiugo kĩa Ngai gĩtĩo ti ũthamaki. Na mĩcoro ĩrĩa ĩcoretwo rĩu, icoretwo mĩcoro ĩngĩ mĩritũ mũno. Andũ a Ngai ũkĩrai mũhoe. 462. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gĩcunjĩ kĩhoke na gĩtarĩrio, ũkanyitwo cire itũnyũre ngoro, tondũ yakĩra njĩra nĩ kũreba, nĩamũyanembera aingĩ marirwo, aingĩ moragia ũhoro umaga nakũ, tondũ matirĩ mawĩnjĩra wega. Reke tũthome 2 Kings chapter 13 verse 14. Na rĩrĩ, Elisha akĩrwara, mũrimũ ũrĩa wagĩire kũmũraga. Bwana asifiwe sana. Nake Joashu mũthamaki wa Isiraeli agĩikũrũka agĩthiĩ harĩ we.
akĩmũrĩrĩra. Akiuga, woi babai, woi babai, niwe ũrarĩ ngari cia Isiraeli, ona andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi ciakuo. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, oya ũta na mĩguĩ. Nake agĩkĩoya ũta na mĩguĩ. Bwana asifiwe sana. Nake akĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, rĩu nyita ũta. Ararathario mĩrukĩ-inĩ. Rĩu nyita ũta na guoko. Nake akĩũnyita. Nake Elisha akĩigĩrĩra moko make igũrũ rĩa moko ma mũthamaki. Arĩ o gĩtanda-inĩ. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, hingũra ndirica ya mwena wa irathĩro. Ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩngia, na ngacoka ngatũmĩrwo audio ya ũhoro ũyũ, audio ta 4 ya ũhoro ũyũ, na ngĩra Ngai ĩyo nĩ confirmation. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, hingũra ndirica ya mwena wa irathĩro. Nake akĩmwĩra hĩndĩ ĩyo Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, ikia mĩguĩ. Nake akĩũikia. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ũcio nĩ mũguĩ wa Jehova wa gũtoorania. Naguo ũguo nĩ ta kuuga mũguĩ wa gũtooria bũrũri wa Suriata, nĩ ũndũ nĩ ũkahũra Asuriata o kũu Afeki. Producer witũ nĩ egũtwandĩkĩra wega hau maandĩko macio. Nake mwandĩki witũ na rũthiomi rwa Kĩngeretha, kĩngeno kĩo kĩene, atwandĩkĩre hau. Bwana asifiwe sana. O nginya ũmanine biũ. 18. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, tacoka woe mĩguĩ ĩyo. Nake agĩkĩmĩoya. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo Elisha akĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, ta mĩgũthithie thĩ, haha nĩ harĩ na kĩama. Akamĩgũthithie thĩ. Nake akĩmĩgũthithia thĩ gatatũ agĩtiga. Atiga kũgũthithia thĩ gatatũ, haiya, korwo agũthithirie maita maingĩ hangĩarĩ baida. Amen. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩtũkũyana nĩ ũndũ wake. Akiuga atĩrĩ, ũkwagĩrĩirwo nĩ kũmĩgũthithia thĩ maita 5 kana 6. Ũngĩeka ũguo rĩ, ũngĩkahũra bũrũri ũcio wa Suriata o nginya ũũnine biũ. No rĩrĩ, rĩu ũkũhũra Suriata o mahinda 3. Anyway, nĩwe wĩthuragĩra mũtũrĩre. Ũnabii ũkoragwo ũrekereirio. Ũnabii ũkoragwo ũrekereirio. Mũndũ gwĩtwo Elisha ona arwara, mũthamaki ũyũ akĩmũrĩrĩra. Mũthamaki Joashu akĩmũrĩrĩra, akĩmwĩra, woi baba, woi babai, we nĩwe ũrarĩ ngari cia Isiraeli, we nĩwe ũrarĩ magũrũ ma Isiraeli, we nĩwe ũrarĩ mbarathi cia Isiraeli. Na rĩu nĩ ũrwarire, mũrimũ warĩ mũũru wa kũũraga. Ngai witũ aroneneha mũno. Akĩra mũthamaki, oya ũta waku, ũikĩrie mwena wa irathĩro. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga wega na gĩgatarĩria. Elisha ona arĩ gĩtanda-inĩ akĩigĩrĩra ũta wa mũthamaki moko.
na nä cori ngugä Elija akĩingä na må ndå å gwä two må thamaki moko King Joash moko coka akä mwä ra å yota waku hä ndä ä ngä na må ndå å yå arä gä tanda-inä tondå ena hinya wa Ngai tondå ena å torania wa Ngai na nowe å rathamaka å nabii-inä nowe wä na hinya wa kå he må thamaki go ahead athĩnjĩri Ngai nĩ inyuĩ mwerigirwo gũthiĩ kũinamagĩrĩra thamaki na gũcona thani ciao nĩgetha mũrĩe na mũnyue tondũ marutaga wĩra wa gũcona thani ũyũ wĩ gĩtanda-inĩ na ithuĩ tũrũmagĩrĩra kiugo gĩkĩ no arathana tondũ mũthamaki nĩ athire kũmũrĩrĩra nĩ athire na mwĩta rĩtwa rĩna hinya mũno woi baba witũ rĩtwa rĩu nĩ rĩtwa very powerful rĩtwa baba nĩ rĩtwa rĩ hinya mũingĩ mũno nĩ rĩtwa rĩ hinya mũingĩ na rĩrĩ ũhoti warĩo rĩtwa baba nĩ rĩrĩ ũhotani Mwathani Ngai witũ arogocwo gatagatĩ-inĩ ka andũ acio nĩ harĩ andũ maraheirwo revelation ya maũndũ maigana ũna ũmwe aranjĩra atĩrĩ ta rora Raila etwo baba rĩtwa rĩu rĩgĩtũma thiĩ igũrũ mũno na arahe example na mũthuri ũngĩ mũrata witũ gwĩtwo Waititũ rĩrĩa okire akĩĩta baba yao rĩkĩmũikia igũrũ mũno ũguo nĩ rĩtwa rĩrĩ ihoti mũthamaki ũyũ nĩ aratĩĩa maguta ma Ngai nĩ aratĩĩa rĩtwa baba mũthĩnjĩri ũyũ mũthamaki ũyũ nĩ aratĩĩa ũthĩnjĩri wa Elisha nĩ aratĩĩa ũthĩnjĩri wa mũnabii wa Ngai Bwana asifiwe sana no ithuĩ tũthiaga vice versa rĩu nĩ njũĩ nĩ gũkwambĩrĩria gũcokanĩrĩrio ikundi cia hunjia na rĩu kanitha itikwamba kũhingwo nĩ tondũ wa kambĩini ya 2027 kanitha mũtikwamba gũteng'eria hunjia ambai mũhunjie biũ ona mũtikwamba kũũrio certificate rĩu ona return file cianyu nĩ ikuoneka ona ta yakwa nĩ njũĩ nĩ ikuoneka haleluya Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku oi mwaga kuona rũciũ muona ũmũthĩ mwaga kuona rũciũ rwa ciana cianyu muona ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua mwaga kuona ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũciaro mwaga kuona ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũciaro mwarĩrĩra nda icio ikũmũikia irima mwarĩrĩra nda icio ikũmũikia irima rũciaro-inĩ rũrũ nĩ inyuĩ mwarũnina nĩ ũndũ wa ũtongoria wa ndanokoroku tondũ wa ũtongoria wa ndanokoroku mwaga kuona rũciũ nĩ ũndũ wa nda cianyu mwaga kuona rũciũ rwa rũciaro rwanyu mwaga kuona rũciũ rwa rũciaro rwanyu mwaga kuona rũciũ nĩ ũndũ wa nda cianyu Ngai amũiguĩre tha Ngai amũhotithie amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
Haleluya. Sikijiguaga ndanoga ndeciria maundu mangi ngarigwo kandimuonaga ndĩrĩ o nyingĩ Ngai atangĩgĩteithia mũndũ ũngĩ one. Ona ndaria rĩ no njage kũiguĩka. Ona ndoiga rĩ no njage gũthikĩrĩrio. No harĩ kiugo ngwĩraga mũgambo wĩ rĩera-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haleluya. Atĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, tacoka woe mĩguĩ ĩyo. Nake agĩkĩmĩoya. Hĩndĩ ĩyo Elisha akĩĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, ta mĩgũthithie thĩ. Mũthamaki nĩerwo kaũndũ kahũthũ mũno, na tondũ athwo nĩ maguta ma Ngai akĩrwo mĩgũthithie thĩ. Nake akĩmĩgũthithia thĩ gatatũ agĩtiga. Mũndũ wa Ngai agĩtũkũyana tondũ eciragia mũndũ ũyũ nĩ kwĩrutanĩria erutanĩirie mũno. Akĩrwo ngĩamĩgũthithie maita 5 kana 6. Ũguo noguo ngĩahũra Asuriata, no rĩu kũmahota maita 3. Ũguo tũhotaga mbara mahinda manyinyi tondũ nĩtũkorwo twathĩtwo na mũgambo ũkarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Tondũ kũrĩ megũcokia mbeca igacoka ikoherwo mũrango wa thutha na kũrĩ mategũcokia. Nĩ ũrĩithia ũrĩkũ ũyũ tũrarĩithia wa ng'ondu iria noru? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra. Elisha ona gĩtanda-inĩ akĩrĩrĩrwo nĩ Isiraeli, akĩrĩrĩrwo nĩ King Joash, akĩmũigĩrĩra moko, akĩmwĩra amba ũikie ũta wa mbere ũwetete ũrorete kĩ? Irathĩro. Bwana asifiwe sana. Agĩcoka akĩmwĩra hingũra ndirica ya mwena wa irathĩro, akĩmĩhingũra. Elisha akĩmwĩra ikia mũguĩ, nake akĩũikia. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ũcio nĩ mũguĩ wa Jehova wa gũtoorania. Ona ithuĩ twĩna hinya wa gũikia mĩguĩ ya Jehova ya gũtoorania. Twĩna hinya wa gũikia mũguĩ wa Jehova wa gũtoorania ariũ na arĩ a ithe witũ, na mũigue na mũnyite. Hinya wa ũthamaki wa Ngai nĩ mũingĩ. Ngai witũ nĩ mwega mũno. Ngwĩciria nĩkĩo mũnjĩraga ndĩ bara yakwa ndĩ nyiki. No rĩrĩ, githĩ ndũgĩkoragwo arĩ ũrutani? Barabara-inĩ ĩno tũgeraga tũrĩ ithuiki andũ a Ngai to tũgeraga na inyuĩ rĩ. Ndiũĩ kana nĩwagĩa na revelation ya ũrutani ũyũ. Ndiũĩ kana nĩwagĩa na ũritũ wa kiugo gĩkĩ. Twĩna mũguĩ wa gũikia nĩgetha tũtoorie Suriata. Akĩrwo nĩ ũkahũra Suriata ũmakinyie kũrĩa Afeki, ũnginya ũmanine biũ. Agĩthiĩ kuongererwo hinya ũngĩ nĩ mũndũ wa Ngai. Agĩthiĩ kuongererwo hinya ũngĩ nĩ mũndũ wa Ngai. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩcoka akiuga atĩrĩ, tacoka woe mĩguĩ ĩyo. Nake akĩmĩoya. Hĩndĩ ĩyo Elisha akĩĩra mũthamaki
akĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, ta mĩgũithie thĩ. Nake akĩmĩgũithia thĩ gatatũ, agĩtiga. Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩtũkoyana nĩ ũndũ wake, akiuga atĩrĩ, ũkwagĩrĩirwo nĩ kũmĩgũithia thĩ maita 5 kana 6. Ũngĩeka ũguo rĩ, ũngĩkahũra bũrũri ũcio wa Suriata o nginya ũnine biũ. No rĩrĩ, rĩu ũkahũra Suriata o mahinda 3. Ndikanĩra nyita ũhoro ũyũ. Werwo ũgũithie thĩ nginya ũnoge. Ũyũ anogera maita macio 3. 1, 2, 3. Na tono mũthamaki na ndathiaga jimu rĩngĩ nĩ agire taimu rĩ. Mũndũ akĩnyitĩrwo ikaino nake mũndũ tarĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Tũgwĩka kĩgeranio kĩa ũnabii nginya tũhĩtũke. Tũgwĩka kĩgeranio kĩa ũnabii nginya tũhĩtũke. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua andũ a Mwathani? Ngai gogona itheru, ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro. No nginya tũrĩkanĩre. Mũthamaki-inĩ, wathani-inĩ, na ũthĩnjĩri-inĩ. Ũthĩnjĩri tigai kwendia kanitha wa Ngai. Tigai kwendia makanitha. Nĩ nda cianyu mũtwarĩte kũu ti kiugo kĩa Ngai. Na niĩ mũtikũnyona. Andũ aya Ngai matiremetwo nĩ kũhotha. Aya mũkũrathimwo nĩ Ngai arĩa megũtigara. Tondũ no mũgũthogothogo biũ. Arĩa mũgũtigara, Ngai ekũrathima wĩra wa moko manyu na mũkũrũgama na wĩra mũtigĩrĩre nĩ woimĩra. Na Ngai acoke atũme mahuru ma rĩera-inĩ. Tondũ kĩrĩa gĩteng'eranĩtio nakĩo nĩ taithi yanyu, nĩ sadaka yanyu, no mũtiramenya. Icio nĩ iteng'eranĩtio nacio mũno, no Ngai nĩ ekũmũteithia. Mahuru matirĩ mathira marĩ okuo, magũtũma mũgate wa werũ, na ndutura cia werũ itirĩ ciathira. No ndikwaga kwaria ũrĩa guo, na ndikwendia kanitha niĩ ndikwendia kĩgongona kĩa Ngai. Na ndimwĩraga ũguo ndĩtigĩirie, ndikwendia kanitha wa Ngai. Na ndikwendia na njuko na rũthũro na rũmena. Hiyo kazi sitafanya. Na ndikwenda kwĩyendithĩrĩria kũrĩ andũ. Tinyoneke atĩ niĩ nĩ niĩ mwega, nĩ niĩ mũthingu na mũtheru. Nĩ niĩ mwene kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ti niĩ, nĩ Jesũ Kristo. Ndikwĩyendithĩrĩria kũrĩ inyuĩ. Okorwo ũreciria atĩ nĩ gũkũhũrĩra thimũ ngũthaithe kwĩre atĩ nĩ ndeyendithĩrĩria. Niĩ ũcio wĩra ndikũruta. Mũrango nĩ mũhingũre. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndikũruta wĩra ũrĩa andũ marenda. No Ngai ndũgaconore kiugo gĩkĩ njaragia. Teithia mũgambo ũyũ njaragia rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, nĩgetha thĩ ĩno yothe menye wĩ Ngai. Teithia kiugo gĩkĩ. Niĩ no wage kũndeithia tondũ ndĩ mũndũ wa methahia maingĩ, no kiugo gĩkĩ teithia kiugo gĩaku. Jesũ agĩkinya handũ akĩra Ngai, teithia mũrũguo, teithia mũrũguo. Nĩ kũrũthĩrĩria rũthĩrĩirio ũguo. Bwana asifiwe sana. Ingĩthaitha Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ateithie kiugo gĩake gĩkĩ njaragia thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe, to Kenya tu. Athĩnjĩri Ngai nĩ mũrahĩtia nĩ kwendia bũrũri, nĩ mũrahĩtia nĩ kwendia bũrũri, na to mũtiragwo nĩ kũragana. Ũkai na hiũ na ndotono, ũkai na mĩũthĩ
na nĩ njũĩ no mũhake nginya ona andũ arĩa manjĩgie arĩa mathũire mũnyitũkie wega, lakini nitapambana na nyinyi mpaka mwisho wa dahari. Kanitha wa Ngai ũgũikara ta kanitha, wĩra wa Ngai ũgũikara ta wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nikafome no nginya nĩ ciana na atumia nĩ mathiĩ waende no kiugo kĩa Ngai gĩikare ũrĩa gĩtariĩ, kiugo kĩa Ngai gĩikare ũrĩa kĩhana. Kafome no nĩ arata wacha waende no gĩkĩ kiugo ndikũgarũra, ũyũ mũgambo ndikũgarũra. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũgambo wa ithe witũ ndigũcenjia, na ndiuga ndigũcenjia nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ nyendete Ngai, na tondũ rĩu nyendete Ngai ũmenye ndĩ mawonje na mawathe maingĩ. Ni mawonje marĩa ndĩ ndiendaga kũgwetithania na macio ma andũ arĩa angĩ, nyendaga kũgweta makwa mawonje na mawathe piũ, no igũrũ nĩ rĩndirikanaga. Bwana asifiwe sana. Ndiugaga ndĩ mwega, no kanitha wa Ngai nĩ kwarĩrĩria kiugo gĩkĩ, nĩ kwarĩrĩria thamaki ũyũ, nĩ gũkararia mĩhianano yothe, tondũ tũrorete kũrutĩrwo marũa tũcainithio ngirimiti. Ndigũcaina marũa manyu haria, no ũyũ kanitha mũtikũhinga, to ti inyuĩ mwahingũrĩte. Ona nĩ tũraingĩrĩra biacara cianyu cia ngũkũ na cia kwendia matumbĩ, ona tũraingĩrĩra biacara cianyu cia kwendia gasi na cia kwendia mbeca. Sijaingĩria biacara ya mtu ũrĩa njũĩ tiguo ndoĩ, rĩu nĩ menyete andũ angĩ. Bwana asifiwe sana. Ngirĩte haha njetereire, ruo rũrorete gũthira, ũkombo rũrorete gũthira. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ mũthamaki ũrarĩrĩra mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Elisha, na aramwĩta woi babai, woi babai, nĩwe ũrarĩ ngari cia Isiraeli, nĩwe ũrarĩ hinya wa Isiraeli, na rĩu ũrorete gũkua. Tũgwĩka atĩa wakua Elisha? Tũkũrora naku, na nĩ mũthamaki, tondũ thĩnjĩri na ũnabii nĩ ũbatiĩ kũheo gĩtĩo nĩ ũthamaki. No ithuĩ twĩkaga vice versa nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Githĩ ndiamũthomeire ibuku rĩa Nehemia? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũyũ Ngai nĩ ngũmũtĩithia, ona itekaga ũrĩa endaga, ngũmũtĩithia na kwĩrutanĩria gwakwa. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ Ngai. Yakwa ĩgũkorwo arĩ ndĩrathire kũrora, ndĩraheirwo kariboti kanini karĩrĩa njetha-inĩ guokĩtwo nĩ mĩkora maita merĩ. Ndĩrakora andũ arĩa me thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio na ndũngĩtĩkia. Ũkai rĩu ekuo nĩ hĩndĩ aingĩra na nĩ oimaga ndaikaraga. Bwana asifiwe sana. Ũcio ti ũndũ niĩ wa kũnyenainia, ũcio ti ũndũ wa kũmakia, ũcio ti ũndũ wa kũmakia. Ona mũngĩthigana, ũcio nĩ thĩna wanyu. Nitasimama vile nilivyo, na nĩ njũĩ igũrũ rĩ mwena wakwa rĩothe rĩambũrũrũkaga ũguo. Rĩrĩa gĩthĩ rĩathiĩ kũhutio, igũrũ rĩambũrũrũkaga ũguo. Na mũmenyerere mũtigathike marigithathi manyu, mũmenyerere mũtigathike ihinga nda cianyu. Nĩ kuorota ũyũ wĩra, mũmenyerere mũno, mũmenyerere mũtigatigwo mũrĩ atumia ndigwa kana mũrĩ athuri a ndigwa, mũmenyerere. Atĩ na rĩrĩ Elisha akĩrwara mũrimũ ũrĩa wagĩire kũmũraga, nake Joashu mũthamaki wa Isiraeli agĩikũrũka agĩthiĩ harĩ we akĩmũrĩrĩra akiuga, woi babai, woi babai,
niwe rari ngari cia Isiraeli, ona andu aria mathiaga mahaicite mbarathi ciaku. Nake Elisha akimwira atiri, oya uta ona migui. Nake agikioya uta ona migui. Nake akira muthamaki wa Isiraeli atiri, riu nyita uta na guoko. Nake akiunyita. Nake Elisha akiigirira moko make iguru ria moko ma muthamaki. Agicoka akimwira atiri, hingura dirisha ya mwena wa irathiro. Nake akimihingura. Hindi Elisha akimwira atiri, ikia mugui. Nake akiuikia. Agicoka akiuga atiri, ucio ni mugui wa Jehova wa gutorania. Naguo uguo ni ta kuga mugui wa gutoria bururi wa Suriata, ni undu ni ukahura Asuriata o kuu Afeki. Mwathani arogocwo o nginya umanine biu. Agicoka akiuga atiri, tacoka woe migui iyo. Nake agikimioya. Hindi iyo Elisha akira muthamaki wa Isiraeli atiri, ta miguithie thi. Nake akimiguithia thi gatatu agitiga. Amiguithirie maita matatu agitiga. Mundu uyu wa Ngai ari gitanda-ini agitukwena akirakara. Tondu eciragia muthamaki ena meciria ma kiugo kia Ngai, ena meciria motorania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nake mundu ucio wa Ngai agitukwena ni undu wake, akiuga atiri, ukwagirirwo ni kumiguthithia maita 5 kana 6. Ungieka uguo ri ungikahura bururi wa Suriata o nginya unine biu. No riri riu ukahura Suriata o mahinda 3 macio wa guthithia thi. Ni guthithia maita maingi nigetha ndoranie bara. Haleluya. Ugeteirwo gikuo ukaguthithia ria mbere nginya miaka ingiite kuma hau. Iguru riga confirm ni twakuongerera miaka ingi 40 githire ugukua na 130. Ugai ameni. This is a prophetic word. Our God is very faithful. Na tukoragwo tugiserve Ngai uri hinya, Ngai uri uhoti, Ngai uri uhotani. Na Ngai umaga kiugo giake thutha. Uguo ko ni kubangite ngakua rucio no gekira broko ni nguthithitie maita maingi. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Naguo thamaki ni utige kuinamirira. Ni utige kuinamirira thamaki muri uthinjiri. Lekio thamaki hoekerera kuri inyui. No ri moka kumutisa na kumwitia PhD cia theology. Mukaguo hivi mukona hihi reke tukinyie. Ndiraguago. Ndiracenjia. Na ndikuinamirira undu ona uriku. Na ndiguthiwa ndire ndagitwo na ndigetwo. Ugai amen. Sadaka cianyu ni cijiganite andu a Ngai. Ona kabahurira Margaret kana Evangelist Waithira kana Sese Joseph kana Sara waje ndimo Sara we tajikia cia mboga hena mutu. Bwana asifiwe sana. Nijui muki hanga utuko na muthenya. Jikia cia mboga anikenya njui. Ndehera kaguku umuthira misi kaguku ndirio naki rehe kaguku. Ngahurira mirigitu. Akoima kawa kwa ihenya. Eni arehete thamuni wa gwithamba. No ndikainamirire irio ndahie. Bwana asifiwe sana. Na macio matua reke indimwire ngeragia kumagarura makarema. Ni Ngai wahotithirie kumatua. Ngai witu ni mwihokeku. Uguo andu a Ngai mwana thimu gakwa ringi na ringi ri mutigatigae kuhura thimu ni tondu na andu aria ituge marugamagira wira na no mekugarurwo meciria tondu wira ugeretie kuninwo na dimension ciothe. Ugeretie kuhitwo wira uyu wa githire wa ndinguri. Uhitanitwo naguo ari ndari ithe gitu nginya na ngira gogo gathaka nyingi. Wahitirwo mwena wa nakionda Ngai yako kana njira ingi agakwira eni uyu
ukwendaga atia mũriũ hwainĩ ũrahunjĩria andũ atia ngama ingĩkĩhunjia atĩa ndĩ mũgũtu ĩrorũ rwĩga ndũgĩtige bara baba witũ ndũthiĩ ũkahunjie. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo tũtwaranaga na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngahũrĩra nikagia we wakagia ngwendaga gũthiĩ handũ na ndirĩ na mbeca cia maguta njikĩria ngiri igĩrĩ we thiĩ njoke ngatungate njoke gũkĩra gũthiĩ matũũra marĩa mairigĩre nyendie kanitha wa Ngai ũthamaki-inĩ wa nduma baba njoke kũrĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũkĩrai andũ a Mwathani. Kiugo gĩkĩ twakĩaria nĩ tondũ wa macunjati. Twakĩaria nĩ tondũ wa macunjati. Na nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ndigũgĩcenjia. Na tũgacenjia na ndũkagarũrũke. Anabii matibatiĩ kũinamĩrĩra thamaki. Athĩnjĩri-Ngai matibatiĩ kũinamĩrĩra thamaki ave. Nĩ mũrahaka nguo ya Jesũ gĩko. Nĩ mũracokia Jesũ mũtharaba-inĩ. Nĩ inyuĩ mũtũmĩte mĩĩrĩ ya ciana ĩrutwo rũĩ. Nĩ inyuĩ athĩnjĩri-Ngai na ndirĩ ngwatanĩro na inyuĩ. Ndirĩ ngwatanĩro na inyuĩ niĩ. Na wĩigua ũgĩkwĩra mũtiramakia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũkuga ameni. Andũ a Ngai mũtikĩrute sadaka ũmũthĩ. Rĩngĩ na inyuĩ nĩ mũkiraga mũno. Mũhoreraga Ngai gũkayaya nao marĩ atahe. Rutai sadaka tũhoe. Namba ya thimũ ĩyo hau. Ũmũthĩ na nĩngũgĩthiĩ kwa Wachira ta arũme arĩa angĩ. Ngoja tũmũgeithĩrie haraihu. Mr. Wachira, sir, how is you? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ikara na kiugo kĩu mũthenya wa ũmũthĩ. Reke gĩgũtongorie thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 13. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei tũhoe. Na ũrute sadaka, ũrute tithe, ruta love offering. Tondũ nĩwarathimwo nĩ kiugo. Ngai nĩ ndakena. We nĩwe ũharagĩrĩria wĩra waku. We nĩwe ũrutaga wĩra waku. Nĩ thengiũ Ngai. Gũtiramakania ũrĩa thĩna wĩbangĩte. Niĩ ndĩramakio nĩwe nĩ ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Nĩ njetereire kuona ũgĩconfirm kiugo gĩaku thĩinĩ wakwa. Nĩ njetereire kuona ũgĩconfirm kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ njetereire kuona Jesũ kĩgongona gĩtheru na kũigua kiugo gĩaku gĩkĩruta wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Reke ĩ yakwa ĩkorwo nĩ ĩ na ca yakwa ĩkorwo nĩ ca. Aya nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa ikuũ. Tũgetigithũkania na roho wothe wa mathĩna na mathirĩ. Tũgetigithũkania na cioho ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Ndambararia thimũ ici ciakwa na kũrĩ we. Nĩndetia andũ aku sadaka. Ngai ndũkanareke njĩtie ũtathanĩte. Ndũkanareke njĩtie mĩhothi ũtanjathĩte njĩtie.
Arĩa mekũigua mũgambo waku na mawathĩkĩre, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mekũwathĩkĩra mathaa macio mangĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mekũwathĩkĩra rũciũ na matukũ marĩa megũka, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũtoranĩria. Tuonane hwaĩ-inĩ, ũmũthĩ nĩ ngũingĩra hwaĩ-inĩ mathaa ma thaa 4 na repeat ĩgũkorwo ya thaa 2, na tũkĩririkana mũthenya wa Saturday nĩguo tũgakorwo na kĩamũro kĩa Pastor David Mwai, nĩgetha agĩitĩrĩrio maguta nĩ Ngai, akĩamũrwo nĩ Ngai, ti niĩ nyamũranaga, nĩ Ngai wamũranaga. Ũguo ndũgecirie atĩ nĩ niĩ nyamũranaga, nĩ wĩra ahetwo, na wĩra ũcio nĩ Ngai ũrutaga. Ngai amũrathime na amwĩke wega, mũgĩtindie na thayũ na mũgĩtindie na mũthenya, mũkĩgĩa na mũthenya mũrathime. Harĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya tũgĩkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. God bless you. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. Kanitha mutheru wa Theophilus Church nĩ maragwĩtĩra kĩamũro gĩa Pastor David Mwai tarĩki 14 mweri wa December kũrĩa Mother Church itũra rĩa Gomongo. Wĩ mwega mũrata wa Ngai, Mwathani agocwo. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mathayo 28 mũraini wa 18 na mũraini wa 19. Jesu Kristo akiuga nĩhetwo hinya wothe wa igũrũ na thĩ. Coka akĩra arutwo ake, umagaraniai ũhoro ũyũ mwega mũgĩbatithagia andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩ Pastor David Mwai wa Macharia na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩa Njiro. Ndoka nĩgetha ngwĩtĩre kĩamũro gĩakwa gĩa gũitĩrĩrio maguta nĩyo ordination, na gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Mother Church Njatha-inĩ, Theophilus Njatha-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ Gomongo, Maloloi along Northern Bypass. Ndungata ĩno ya Ngai ĩgakorwo ĩgĩitĩrĩrio maguta kana kwamũrwo nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemania kuo tũkĩhumba igongona rĩrĩ riri wa Ngai. Nĩ tũcemanie. Tarĩki 3 Januari mwaka wa 2025. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru na ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ndohora andũ aya mathĩna-inĩ. Ithuothe tũtongoretio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩrĩ. Tũracemania kũrĩa Mother Church igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri. Ihoya rĩaku nĩ rĩigue na nĩ rĩkinyĩte igũrũ kwĩ Ngai. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho na irathimo ciake gwata ũmenyereri wake mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa rũiga rũrĩa tũnengera. Ndarũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa marũtĩaga ũromarathima, arĩa marũnyararaga ũromatambũrũkĩria guoko gwaku, tondũ matiĩtiria guoko gwaku. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkĩrika thĩinĩ wa mahoya. Tũtigũciarithanio na mathĩna ithuĩ, tũtigũciarithanio na mĩrimũ ithuĩ,
tutigũciarithanio na maruo, tuoima mĩrimũ-inĩ ĩrĩa tũciarithanĩtio nayo nĩ ndĩra, tuoima ikuũ-inĩ iria ituoheirie mĩrango-inĩ, mĩtino-inĩ ya barabara, ikuũ ciothe nĩ twaciugĩrĩria, tũiga tũtigũciarithanio na ikuũ cia ndaimono. Mothamaki mothe ma nduma nĩ twamokĩrĩra, mĩrimũ ya kuma kusimu nĩ twamĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Tukĩmũthathaiya Ngai. Magũkundirie thiki arĩ ndoro ta nyoka. Oroho tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Andũ nĩ megũteng'era gũkorora mũkomboro-inĩ kũrĩa maragũtigĩte ũkĩhingĩrwo nyũmba nĩ randirodi, na megũka mahũmĩte na gacukari nuthu na kamũgate nuthu na karia kamwe, ũmere rĩu nĩ gũkamangamaga. Rĩu ona cukari nĩ niĩ nyendagia. Harĩa ũrandigĩte tiho kũngora, harĩa ũrandigĩte tiho ngũikara, nĩ nyumĩte hau itũũra-inĩ rĩa kũnyagarwo. Oroho nĩ ũrĩtio ũgoka na mwana kana ciana ciaku, tũmahoere na tũmaneane moko-inĩ ma Ngai makĩharĩrĩria gũcoka mathukuru. Wothe mũru ũngiuma ũcoke kũrĩ ciana-inĩ citũ nĩ ndaũrega, ũguo ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. All the retaliation spirits nĩ ndacirega na ndacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na roho wa ikuũ iria iharĩrĩirio, ndaregana na roho wa magongona marĩa marutĩtwo merekeirio kũrĩ ciana. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Jatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2025, kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Ngai arokũhotithia. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathonia kuna ataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathonia kuna ataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare,
makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Swari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Ndĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.